Njera-inĩ ya Manyani kaunti-inĩ ya Taita Taveta oho marakũngũĩra arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE thutha wa ũmwe wao gũkorwo arĩ wa kerĩ harĩ arutwo arĩa marekire igeranio ciao marĩ njera. Oho aya maragathĩrĩria maabitha njera-inĩ ĩno nĩ gũkorwo makĩnyitĩrĩra arutwo arĩa marĩ rungu rwao, ũndũ ũrĩa nĩguo ũhotithĩtie ũmwe wao kwĩgwatĩra marks 401. We are so elated and happy as a community and as a fraternity of Manyani family for the good performance that our candidates have displayed in this year's examinations. Having achieved a 401 is a really something to boast of. Wangu nina miaka 50 na drop shule kutoka mwaka 1986 nikiwa darasa la 6. Kutoka wakati huo mpaka saa hii hakuna mahali kwingine nimejiunga na shule isipokuwa Manyani. Hivyo ninaona kama muujiza kwangu ya kwamba nimeweza kuscore max 274 kwa sababu nikizingatia umri ambao niko nao, na kutoka wakati nilipotoka shule mpaka saa hii kuna miaka zaidi ya 20 lakini hata hivyo nimemudu kuweza kufikia max 274. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa njera ĩno gũtirĩ mwohwo no ũmwe mahingagĩrĩria kuongerera mathomo make ihinda-inĩ rĩrĩa marĩ njera, ona gũtuĩka marauga thirikari nĩ ĩbataire gũteithĩrĩria arutwo aya nĩguo makorwo na rĩera rĩega rĩa mathomo. For sure, it is also an encouragement to the students themselves that if they put more effort, if they gain skills from prison and employ them well, it can make them worthy and better people. That as they prepare to go back to the society, they can be worthy citizens to be able to make a life in bettering the progress of this nation. I've realized that a good percentage of them actually had not gone to school. Most of them who have been jailed, who have been convicted in the courts, they come here, they don't know what is written in those forms, and I've realized that they're meeting that challenge. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na oho 35 njera-inĩ ĩno ya Manyani arĩa marehoka arutani 5 arĩa mahetwo. Ihoya rĩao arĩkorwo no mongererwo arutani na maheo mathomo ma kũmateithĩrĩria gũthomithia oho aya. Whatever we are doing here, we are just sharing whatever we learned outside there with the inmates who have never been to school. So despite the challenges that we have here, especially now we don't have a school, it's still under construction, but we are happy. We are generally happy to share with them. Irathi iria irathiĩ na mbere na gwakwo njera-inĩ ĩno igĩtanywo nĩ ikũrĩkio na ihenya nĩguo kũhotithia arutwo aingĩ kwĩyandĩkithia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. So you being here